Yesu anahudumia maisha yako. Bwana anagusa nyumba yako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 23 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ na nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatatũ. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno, no marĩa hete wariĩ nĩ maya: Raila ana fursa ya kumshawishi Ruto ajiimarishe. Itakuwa mlima Ruto na Raila Odinga kuuzia vijana wa Gen Z serikali ya nusu mkate. Viongozi pia wadaiwa kuchochea mgogoro mpakani mwa Narok na Kisii. Waislamu na Wakristo wafaana katika msimu huu wa kufunga na kuomba. Sudi asamehe vijana waliodaiwa kuiba mali yake. Idara ya afya ya kaunti yafuatilia waliotangamana na wagonjwa wa kolera. 5 wanaswa kuhusu mauaji ya mwanamke. Watu 95 kushiriki mashindano ya kukariri Quran Mombasa. Wito umma utoe maoni kuhusu gati mpya bandarini. Kaunti kuweka mikakati ya kufaulisha mtaala wa CBC Kilifi. Wachimba migodi walilia zabuni za kaunti. Nyakango alia ofisi yake ilipunguziwa bajeti ya milioni 880. Afueni upanuzi wa barabara ya Rironi Mau Summit ukianza. Shilingi milioni 120 zaidi zinahitajika kuokoa wa Kenya, Thailand na DRC. Walaani kisa cha Raila kuzomewa. Afueni wizara ikisema hisabati ya sayansi na sayansi si lazima sekondari pevu. Janga la mauti rarejea katika bonde la Baragoi. Ũhoro ũcio nĩguo wĩkĩrĩtwo warie mbica-inĩ ĩno, na ĩkĩrwo mbica ya mũborithi agĩthaĩte o gwĩthaya, acoka agekĩrwo mbica ĩngĩ ya matharaita marĩa maronganio kũrĩa Baragoi-inĩ, ĩkandĩkwo bonde la damu salama. J, serikali imeanza kusinzia kazini katika kisa cha jana, angaa watu 6 waliuawa na majangili huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya katika eneo Baragoi Samburu. Wiki jana basi lilishambuliwa Maralal na kusababisha vifo vya watu 2 huku wengine wakijeruhiwa. Watu 16 wameuawa na majahili maeneo ya Baragoi na Maralal, kaunti ya Samburu, katika muda usiozidi miezi 2. Aya, marĩa me ngathĩti-inĩ ira ndĩnacio ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Ruto man opens up on 123 million shilling spying software. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũruna wakwe wa President William Ruto nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtambo wagũragwo ciringi mirioni 123. Kũratuĩka ũyũ nĩ mũtambo wagũragwo wa gũthigana a Kenya, no kono wakĩgũrirwo no gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kũgĩa na ngarari na gĩkĩgĩa na ngucanio. Warĩ mũtambo wa gũthigana na kũrũmĩrĩra maũndũ mothe marĩa mũingĩ wa Kenya ũrĩkaga thimũ-inĩ na kambiuta-inĩ, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa a Kenya mareka nenda-inĩ. Nĩ mũtambo wa gũtinda ũmũrĩkĩte na kũrũmĩrĩra andũ, nĩkĩo ũretwo spying software. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ gwacokire kũgĩa na ngucanio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno. Ĩno nĩ ngucanio ĩthiĩte nginya kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu gũkũ magoti-inĩ nĩkuo gũtemanĩtio maratathi o andũ makĩgeria gwĩtetera, na handũ haha ha igoti nĩho haratuonithia nĩ kwarĩ na mũbango wa ũgũri wa macini ĩno ya ũthigani wa mũingĩ, no gũkorwo nĩ yagũrirwo kũndũ kũngĩ, tondũ ũrĩa wahetwo wĩra wa kũrehe mũtambo ũyũ rĩu nĩ aroiga acokerio mbeca, tondũ nĩ erĩtwo athondeke mũtambo ũyũ, nake agĩthiĩ Amerika agĩthondekithia mũtambo, athondekithĩtie mũtambo, aya thirikari makĩaga kũũgũra. Nĩ aroiga rĩu no mũhaka angĩcokerio hathara ĩyo, tondũ nakuo kũrĩa Amerika ndacokire gũkinyio igoti-inĩ na ngĩrĩhio ngarama ĩyo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngũka gũtarĩrio, nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha, ndiũĩ kana tũkũmwĩta nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tondũ ndiũĩ kana nĩ mũng'ethanĩro kana nĩ thirikari ĩ mũng'ethanĩro-inĩ, gũtiramenyekana wega. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga Raila grows cold feet, atĩ Raila nĩ tambĩrĩirie kũingĩria atete akĩoneka, tondũ rĩu nĩ aroneka akĩaria mĩario mũgarũka. Ĩno nĩ mĩario ararĩtie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, akoiga maũndũ maingĩ marĩa maratũma oneke kayambĩtie kũingĩria tete. No ũkorwo nĩ tete araingĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa aratũngĩrĩirio mbugĩrĩrio na ũregani kũrĩa mwena wa Gĩthii. Akoiga niĩ ona tirĩ ndathire kwĩ President William Ruto, nĩwe wangorire na agĩũka okire ahanyũkĩte na okire e mũmaku akoiga rĩu ningĩ SHA ndĩraruta wĩra agakinya handũ akoiga magoti maya mũingĩ wigĩrĩirwo nĩ magoti maingĩ mũno agakinya handũ akoiga ona igoti rĩrĩ rĩa nyũmba ona rĩo angatiriaga nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩrorwo kerĩ. Maũndũ ma mĩario ya Raila, maũndũ ma mũgarũka magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, ngathĩti ya People Daily. Na ira ũcio woiga harĩa atĩ anga nĩ aramũrĩka na gũkĩrĩra thirikari. Rĩu ngathĩti ya People Daily ĩroiga more Raila men set for cabinet. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ aruna angĩ aingĩ a Raila Odinga nĩ megũgĩkorwo magĩthukĩrwo itĩ cia cabinet, nĩ megũgĩkorwo makĩneo itĩ nĩgetha maingĩre ndundu-inĩ ya ma-ministers. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto no arathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũiguano ũrĩa marĩkĩtie gwĩkĩranĩra kana agreement ĩrĩa marĩkĩtie gwĩkĩranĩra kĩana na Raila Odinga. Na ndeto nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto abangĩte gũbuta ministers na wĩra nĩgetha aruna a Raila makorwo makĩongererwo itĩ cia cabinet. Ndeto nĩ iroiga Raila no akorwo ekũneo icio ciothe inya, no ndeto ĩngĩ nĩ iroiga atĩ ahota gũkorwo akĩongererwo itĩ itanyihĩire igĩrĩ cia cabinet nĩgetha akorwo nĩ egũkorwo na ma-ministers 7. Maũndũ macio mothe no ririkane ũrakĩneo itĩ nginya cia ma-PS. Maũndũ macio mothe nĩmo maũndũ marĩa maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard, ĩno ya Raila na mĩario ĩno yake. Ngathĩti ĩno ĩroiga ona rangi ndũmĩte ngirimiti-inĩ ĩrĩa Raila Odinga mekĩranire na President William Ruto, no tayari Raila nĩ ambĩrĩirie kũruta signal cia gũtukania mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Raila na aruna ake gũtirĩ nganja ciĩhoya me thirikari-inĩ, no rĩu ningĩ Raila nĩ aretua atĩ nĩwe ũrokĩrĩra na ningĩ agetua atĩ nĩwe mũndũ wa kũmũrĩka thirikari. Raila we mwene nĩ aroigĩte atĩ ngwatanĩro ĩno yake na President William Ruto nĩ kĩanjĩrĩria kĩa ngwatanĩro ndikĩru, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwamba kĩondo kĩa ngwatanĩro thikũ tũrorete kana thikũ cigĩũkĩte. No rĩu ningĩ mũthenya wa ira kũrĩa Kiambu County, Raila nĩ arambĩrĩirie kwaria mĩario ya gũtukania andũ biũ. Raila nĩ arokĩrĩire maũndũ megiĩ magoti na akoiga magoti marĩa makoretwo makĩritũra Akenya, magoti maya nĩ maingĩ, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo kerĩ. Magoti maya atĩ nĩ maritũhĩire mũingĩ mũno. Ningĩ agacoka agokĩrĩra mũtaratara wa ũrigitani wa SHA, na akoiga atĩ mũtaratara ũyũ ndũraruta wĩra na ningĩ mũtaratara ũyũ ti ũteithio kũrĩ mũingĩ. President William Ruto ũririkane nĩwe ũtũire ateteire mũbango ũyũ wa SHA. President William Ruto nĩ atũire oigĩte mũbango ũyũ wa SHA nĩ mwega mũno, atĩ nĩ wa kwarahũra na gũkorwo ũkĩmenyerera athĩni. No rĩu Raila akoiga aha, mũbango ũyũ ndũkinyanĩire, mũbango ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmbũiyo tondũ ndũraruta wĩra. No thengia wa SHA, Raila ndanakinyia hau. Raila oho nĩ arokĩrĩire magoti ma nyũmba na aroiga atĩ magoti maya ma nyũmba nĩ maritũhĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mũno, na arakinya handũ aroiga atĩ magoti maya ma nyũmba nĩ kaũndũ kabatiĩ gũkorwo gakĩmũrĩkwo o rita rĩngĩ rĩa kerĩ. No ningĩ Raila akahanyũka kuga atĩ nĩkĩo we na andũ ake maingĩrĩte thirikari-inĩ, arageria gũtua atĩ maingĩrire thirikari-inĩ nĩgetha mahote kũrũmbũiya na gũikia mateta ma andũ kana ma mũingĩ me thĩinĩ wa gĩthirikari. Koguo ningĩ Raila agakinya andũ agekĩra ndeto mũkonde nĩ ta makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Oho Raila ningĩ agetukania mĩario akoiga atĩ rĩu ningĩ ndarĩ thirikari-inĩ, na agacoka akoiga atĩ tiwe wathire kwĩ President William Ruto, atĩ nĩ President wamũkorire, na atĩ we Raila no ũrĩa andũ matũire moĩ kuma tene, Raila ũrĩa ũĩkaine atĩ nĩ atetagĩra kĩhoto kĩa Akenya marĩ othe. Ona akageria kũririkania Akenya atĩ mwaka mũthiru nĩ athiĩte maandamano, na atĩ athiĩte maandamano ma kũrũĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa Akenya makoretwo magĩkaya na makoiga ĩ igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ akaririkana atĩ andũ nĩ moragirwo na angĩ magĩcoka kwanangwo nĩ borithi. Raila nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto ateng'erire kũrĩ we ahũmĩte na akinyire kũrĩ we amakĩte, na akoiga atĩ nĩ maracokire gwĩtĩkanĩria maũndũ 10 marĩa arenda gũtindĩka nginya maũndũ macio moneke atĩ nĩ mahinga. No Raila akĩaria ũguo e Kiambu wikendi thiru, ningĩ araragia mĩario tofauti tondũ wikendi ĩyo ĩrathirĩte nĩ aroigĩte atĩ aingĩrire ngwatanĩro ya gũteti na President William Ruto na njĩra ya kwĩyendera, na akoiga atĩ no aingĩre ngwatanĩro-inĩ na mũndũ wothe angĩenda, bata nĩ members ake a kĩama gĩake kĩa ODM macoke gũtuĩka nĩ magunĩka. Raila nĩ aroneka agĩcenjia rwario, hihi nĩ ũndũ wa kugĩrĩrio kũrĩa na ũregani ũrĩa atũngirio kũrĩa mwena wa Gĩthii hĩndĩ ĩrĩa anĩrĩirwo na akĩinĩrwo Raila must go. Hĩndĩ ĩyo andũ noguo macokaga kuga Ruto must go. Hihi no gũgĩkorwo kũrĩa mwena wa Kisii nĩ kaũndũ gagĩcenjetie rũthiomi kana mwonero wake wa maũndũ. No andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie atĩ Raila oigĩrĩirio kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ ũndũ wa mĩario arĩtie. Nĩ arĩtie mĩario ya kũhũthia Fred Matiang'i ũrĩa kũratuĩka atĩ kana agecirĩrio hota gũkorwo agĩetha gĩtĩ gĩa president. Na Raila hĩndĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ oigĩte atĩ Matiang'i ndangĩtuo president nĩ kura cika cia kũrĩa mwena wa Gĩthii. No aruna amwe a Raila kũrĩa mwena wa Gĩthii nao nĩ maroiga atĩ Raila ndoigĩrĩirio nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩgiĩ Matiang'i, atĩ oigĩrĩirio nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ andũ nĩ marona hana ta mundu mwendi na mundu kunyanĩire mũingĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa ngwatanĩro na President William Ruto. Raila akĩaria mĩario ĩno ya mũgarũrũka e gũkũ Kiambu. President William Ruto nake ararĩ mũriũngũ gũkũ Nairobi na ararĩ mũriũngũ akĩgeria kwenderia mũingĩ ngwatanĩro ĩno yao njerũ na Raila Odinga. Na President nĩ araingĩrĩte icigo itiganĩte gũkũ Nairobi, ambĩrĩirie na kũrĩa mwena wa Mathare. President arambĩrĩirie kana ambĩrĩirie mũriũngũ wake gũkũ Nairobi mũthenya wa ira, na agĩthiĩ mũriũngũ ũyũ arathiĩ umanĩte thutha na MPs a kĩama kĩa ODM. No Edwin Sifuna mena Babu Owino o nĩ maregete gũkorwo makĩingĩra mĩriũngũ ĩno, na gaka nĩ kaũndũ ko kenyewe karatuonia atĩ ũregani no ũrathiĩ na mbere nginyagia kĩama-inĩ kĩa ODM. Na ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ ti ũndũ wa kũgegania tondũ erĩ Babu Owino na Sifuna nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra na kũmũrĩka thirikari ya President William Ruto. Sifuna ona nĩ ũmwe wa ateti a kĩama kĩa ODM arĩa makoretwo makĩbinga ngwatanĩro ya ODM na kĩama kĩa UDA. Na Sifuna nĩ akoretwo akiuga ODM ĩngĩkaga kũrũgamia mũndũ mwaka wa 2027 nĩ magagĩkorwo mehĩngĩcĩte. Oho Sifuna nĩoigĩte maita maingĩ atĩ President William Ruto nĩ aregetwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtwarithia bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire, na akoiga atĩ ona kũngĩgagĩkinya handũ atĩ William Ruto nĩ akanyitwo guoko nĩ Raila Odinga atĩ nĩ makagwa marĩ erĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Mbere ya handshake ya Raila na President William Ruto, ODM nĩ kĩama kĩarĩ na mĩahũ ĩrĩ. Nĩ kũrĩ arĩa mendaga ODM ĩregane biũ na thirikari. Andũ ta James Orengo nĩ makoretwo makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mahĩtia atĩ ODM nĩ ĩgũthiĩ kũnyitana na thirikari ya President William Ruto. Orengo nĩ ũmwe wa andũ arĩa moigaga kĩũndũ gĩkĩ arĩa mekuma mena ndoro nĩ kĩama kĩa ODM. No angĩ nao na mũno arĩa makahetwo itĩ nĩ thirikari aya nĩ makoretwo makiuga ODM ĩkorwo ĩkĩrutithania wĩra haha kwa haha na thirikari ya President William Ruto. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna ũregani na kĩama kĩa ODM ti andũ othe makoretwo magĩtĩkanĩria ihinda-inĩ rĩu. President William Ruto nĩ aroneka nĩ ambĩrĩirie kambĩini cia mwaka wa 2027, na ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu ona gũtirĩ nganja ciho President e kambĩini-inĩ tondũ ona e barabara-inĩ e ngari igũrũ ena ikero ta hĩndĩ ya kambĩini. Kambĩini ici nĩ kũhithanio irahithanio ikerwo atĩ nĩ mĩriũngo ya maendeleo, no ndũkagĩe nganja ĩno nĩ kambĩini ya 2027 yambĩrĩirie, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩ kĩeha kuoneka kambĩini yambĩrĩirie ithurano itigarĩtie makĩria ma mĩaka 2.5. President William Ruto nĩoĩkaine na ndeto ta ici cia gwĩka kambĩini ndaya. E deputy president nĩ ekire kambĩini mĩaka 5 kĩmũrutio, ũguo ekire kambĩini tamu yothe ya kerĩ yao mena Uhuru Kenyatta. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte Uhuru Kenyatta akinye handũ oige deputy wake atĩ nĩamũtiganĩirie atũire mĩriũngũ, na ĩno mĩriũngũ nĩyo yacokire gwĩtwo ya Tangatanga. Ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo President William Ruto nĩ gĩtĩ agĩethaga nĩgetha atuĩke president, no mũthenya wa ũmũthĩ ti gĩtĩ aretha. Ũririkane nĩwe president ena wĩra wa kũruta, na ũyũ nĩ bũrũri wĩna mathĩna maingĩ kuma mĩtaratara ya gĩthomo nginya mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga ona kwĩna mathĩna macio President e ngari igũrũ agĩka kambĩini. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President e ngari igũrũ agĩka kambĩini nĩ athiĩte na mbere na maũndũ ma ũheani wa ciĩranĩro cia maũndũ marĩa abangĩte gwĩka na marĩa hihi egũgĩka, o rĩrĩa ciĩranĩro cia 2022 iria rĩrĩ mũingĩ ona ironeka itikũhinga kuma mwaka wambĩrĩrie. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa 10, na tũrĩ kiumia gĩa 10 ngathĩti ĩno ĩroiga tayarĩ President William Ruto nĩ athiĩte thabarĩ 40 ta ici ndagweta cia kambĩini. Ici nĩ thabarĩ cia gũthiĩ ngari igũrũ, ũguo nĩ kuga atĩ oro kiumia President William Ruto arathiĩ thabarĩ itanyihĩire 4 kũndũ atonekanĩte no gĩcigo kĩa Mount Kenya, no icigo iria ingĩ President nĩ akoretwo akĩoneka kũhungura. Mount Kenya nĩ kũhiũhĩte mũno, na nĩkĩo President William Ruto arathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe agatagarara gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ athiĩte Siaya, agathiĩ Elgeyo Marakwet, nĩ athiĩte Uasin Gishu, nĩ athiĩte Bungoma, nĩ athiĩte Busia, nĩ athiĩte Vihiga, nĩ athiĩte Kakamega, nĩ athiĩte Gĩcũa-inĩ, nĩ athiĩte North Eastern, rĩu egũkũ Nairobi. Mount Kenya nĩ kũndũ kũritũ, nĩkĩo ataroka. Na Mount Kenya ngathĩti ĩno ĩroiga kwarĩ kũritũ, no rĩu ningĩ gũgĩũka kĩũndũ gĩa kũhagũrwo kwa deputy president ũrĩa wakĩrĩ ho Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu maũndũ marĩ maritũ magĩcoka gũtuĩka nĩ manyitana. Mũthenya wa ira ngathĩti ĩno ĩgatarĩria President arambĩrĩirie gũtongoria mũcemanio wa cabinet, no mũcemanio wa cabinet ũkĩrĩka ũguo ararĩ ngari igũrũ gũthiĩ mĩcemanio ya mũthiũngũ gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi nĩ ararĩ na ciĩranĩro kĩondo rita, arathire na mbere na kwĩranĩra ciĩranĩro makĩria, na akoiga kwĩna mũbango wa gũthambia rũĩ rwa Nairobi. Na President nĩ aroigire atĩ mũbango ũyũ wa gũthambia rũĩ rwa Nairobi nĩ mũbango kana mũtaratara ũkũrehe mawĩra matanyihĩire 30,000 kũrĩ mumo. No ririkane mũbango wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi ti mũbango mwerũ, ũyũ nĩ mũbango ũtũire wĩho. Ona nĩ kũrĩ kamĩtĩ President we mwenyewe amũrire ĩrĩa yatuĩkaga atĩ nĩ ya kũruta wĩra ũyũ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. No rĩu President agacoka na kĩĩranĩro kĩngĩ kĩerũ kĩa ũthambia wa rũĩ igũrũ wa kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtũire kĩho gũkũ Nairobi. Nokuo President areranĩire macini ya kũruga cabaci atĩ nĩgetha anyitĩrĩre ithugunda rĩa county rĩrĩa rĩtagwo Dishi na County. Rĩrĩ nĩ ithugunda rĩa ũheani wa irio mathukuru rĩa Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, na ningĩ rĩrĩ nĩ ithugunda rĩrĩa Auditor General arekĩrĩire nganja na akoiga Dishi na County head andũ angĩ mararĩa thengia wa ciana cia mathukuru. mathukuru tondu mbeca imwe ciacũthĩrĩrio na ciarorwo itironeka na itiramenyeka kũrĩa igĩkoretwo ikĩruta kana wĩra ũrĩa ikoretwo ĩkĩruta. Rĩu president aroiga atĩ nĩ ekũheana macini ya gũthondeka cabaci atĩ ĩrĩthondekaga cabaci 1 million oro muthenya. Maundu maya ma ciraniro nyingĩ njerũ igũrũ wa ciraniro itarĩ ciahingio nĩmo matũmĩte kanitha wa Catholic wĩre President William Ruto tiga gũtinda ũkiuga maũndũ marĩa ũgeka wetereire kĩna wĩ gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa kũhingia ciraniro cia mũingĩ. Archbishop wa kanitha ũyũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ etagwo Archbishop Anthony Muheria ona nĩ aroigĩte atĩ thirikari nĩ yahanire tarĩ nyũmba ya matangatho tondũ hĩndĩ ciothe nĩ matangatho ma tũgeka tũgeka handũ ha thirikari gũkorwo ĩkĩhingia ciraniro iria yerĩire mũingĩ. Kalonzo onake nĩ arega kuga atĩ handũ ha kũruta wĩra president gũcoka acokete kambĩini-inĩ, no nake president akoiga ĩhĩ ndacokete kambĩini na maũndũ ma maendeleo, na akoiga andũ matige gũtinda makĩinaina makiugaga atĩ nĩ ambĩrĩirie kambĩini, na akoiga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩambĩrĩria kambĩini andũ nĩ marĩmenya. Koguo akoiga amwe nĩ kũra makora ambĩrĩria siasa na angĩ nĩ gũkĩteithia magagĩteithia nĩ gĩte amwe nĩ kũharwo maraharwo. Koguo okorwo hĩndĩ ĩyo kambĩini ciakĩambĩrĩria kaũndũ kau nĩ gagakĩhĩrĩria. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũciĩ wa Asset Finance. Nĩo marakũnengereria mbeca iria ũrabatara nĩgetha ũgũre macini cia wĩra kana ũngĩgĩkorwo nĩ ngari ya wĩra ũrenda kũgũra. Ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA ũhingũre account na nĩ ũgũkenera account ĩna no monthly fee, gũtirĩ mbeca irengagwo o mweri hĩndĩ ĩrĩa we wĩna account kũrĩa kwa NCBA. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu aruna President William Ruto na Raila Odinga, ngathĩti ĩno rĩga nĩ maranyitanĩire kũrĩa bunge gũkĩrĩra na gũtarũranga MP wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, makĩgeria kuonania atĩ Ndindi Nyoro nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo e gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria wa kamĩtĩ ya bunge, na marageragia kuonania atĩ Ndindi Nyoro nĩ mũndũ mungumania. Ndindi Nyoro arokĩrĩrwo wega nĩ ũndũ nĩgetha kũheanwo gĩtũmi kĩiganu gĩake gĩa gũtunywo gĩtĩ gĩa ũtongoria wa kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ ma budget. Gĩtĩ gĩkĩ kũratuĩka kĩrenda kũneo mwahũ wa Raila Odinga na ithurano kũratuĩka cia kamĩtĩ ici cia bunge igwĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ na iria ingĩ ciĩkwo mũthenya wa rũciũ. Ũrĩa ũratongoretie tharĩko ici, ũrĩa ũratongoretie gũtharĩkĩrwo kwa Ndindi nĩ Kimani wa Ichung'wa ateithĩtio nĩ Junet Mohamed. Ndindi akerwo atĩ nĩ mũndũ mũĩ atĩ tondũ e chairman wa kamĩtĩ ya budget aroyaga mbeca ciothe akaroria mwena wa Kĩharũ. Kimani nĩwe ũrarĩte metha wega nĩgetha Junet nake arũgama atarũrange Ndindi Nyoro, na nĩ kũroneka gaka nĩ kaũndũ karabangĩtwo o rĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrenda gũtwarithio nĩgetha gĩtĩ gĩkĩneanwo gũkorwo kwĩna gĩtũmi kĩiganu kĩa Ndindi Nyoro gũtunywo gĩtĩ gĩkĩ kũnengerwo mwahũ wa ODM. Junet arũgama nĩguo aracokire gũkĩrĩra Ndindi wega na aroiga atĩ nĩ mũndũ woete mbeca ciothe akaroria kũrĩa mwena wa Kĩharũ, atĩ nĩgetha Kĩharũ gũthiage gũthomwo ciĩgiĩ maendeleo, atĩ o gwake gũkoneka nĩkuo maũndũ marathiĩ na mbere, na akoria kana nĩ Jesũ ũthiĩte Kĩharũ agacoka gũtuĩka atĩ nĩ aringĩte ciama. Ndindi we ndakoretwo akĩaria maũndũ ma gĩũteti ma kĩbũrũri, no nĩ akoretwo akĩgathĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka kũrĩa macinani kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Gũkira gũkũ gwake na gũkorwo atĩ we ndahũyũkire andũ arĩa angĩ makĩhũyũka na kũingĩrĩra Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ahagũragwo, ici nĩcio itũmi iria iratũma okĩrĩrwo na nĩcio iratũmaga atarũrangwo kũrĩa bunge. Ndeto nĩ iroiga atĩ ona gũkĩragwo atĩ ithurano nĩ igũgĩkorwo igĩkwo mũthenya wa mũthenya mũthenya wa rũciũ, atĩ gũtirĩ ithurano ciĩkĩene igakorwo igĩkwo haha nĩ mũhũri ũgathiĩ kũhũrwo na gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ndindi nĩ kĩbangĩtwo rĩa gĩkũneo MP wa Lego Usonga, ũyũ nĩ etagwo Atari, ũyũ nĩ wa kĩama kĩa ODM. Ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩetereire magetha nĩ megũgĩkorwo makĩneo itĩ kĩhĩri gũtongoria kamĩtĩ cia bata kũrĩa bunge. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthondekanĩtio wega nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto. Koguo ODM nĩ magĩetereire magetha ma kamĩtĩ iria itunyĩtwo arĩa mararĩ aruna a Gachagua, na mũno makĩria mũndũ ta Ndindi Nyoro agagĩcoka gũtunywo gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa kamĩtĩ ya budget, nĩkĩo arokagĩrwo mũthenya wa ira. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu borithi nĩ marũgĩte mũndũ wĩtagwo Collins Laitich AS Chepkurei ũrĩa kũratuĩka wĩ thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩthondekera ceceni yake ya borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Mwaria wa borithi nĩ aroiga atĩ nĩ ma nĩ gũkũrĩrĩtwo na mũbango wa gwaka borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no Laitich atĩ ndahũthĩrire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. No gũkorwo wendi wake warĩ mwega, no borithi nĩ maroiga atĩ ndahũthĩrire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na ona maũndũ maya mambirie na kũrĩa igũrũ handũ ha kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩu. Mwena wa mũborithi wa Kenya ũrĩa woragirwo kũrĩa Haiti nĩ wakinyire gũkũ Nairobi, wakinyire mũthenya wa iyo kĩarũ-inĩ kĩa JKIA. Mũborithi ũyũ ngathĩti ĩno ũraiga etagwo Samuel Kaetuai na oragirwo nĩ mĩkora gũkũ bũrũri-inĩ wa Haiti, oragirwo Februari 23, ararĩ mwanake mũnyinyi wa mĩaka 28. Ũthuthuria nĩ onania atĩ arathirwo rithathi ĩmwe tu mũtwe, ũguo arathirwo nĩ gĩtoi kĩna wathi mũnene wa kũhũthĩra mũcinga, na gang ici cia Haiti ciũragĩte kana nĩ ciũragire andũ 5600 mwaka mũthiru. Acio nĩo andũ arĩa moragirwo nĩ gang bũrũri-inĩ wa Haiti, 5600. 5,600. Ũguo ĩno nĩ mĩkora mĩrũrũ na mĩkora ĩhĩtĩte atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na hihi andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ũigi wa thayũ taya maratongorio nĩ borithi ya bũrũri wa Kenya. Kaĩ twai ngathĩti ĩno ĩroiga nĩwe mũborithi wa mbere gũkwĩra mission ĩno ya kũrĩa bũrũri wa Haiti. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Hera Gardens Ngong magitumura nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45,000 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kũbook site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Ũngĩkaingĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ na wone rũri rwa Amaco Insurance, ikara wĩna thayũ ngoro-inĩ thabarĩ-inĩ nĩ kũmenya atĩ ngari ĩno nĩ ngitĩre wega nĩ Amaco Insurance. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ũririkane haha nĩ twaroka oro rĩngĩ na mũbango witũ wa gũkũnyitĩrĩra, mũbango wa gũkwamũra. Tũkoragwo na box ithathatũ, o box ĩkoragwo ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. We ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya ũkũhihinya *462# nĩgetha ũcagũre box yaku ĩmwe. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ ũkũrota box ĩrĩa ĩna ciringi 100,000 kana worote ĩrĩa ĩna ciringi 50,000. Ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ mũruna wa President William Ruto wĩtagwo Eric Ng'eno. Ng'eno nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkaga speech ya President, koguo nĩ mũruna wake wa hakuhĩ. Ũyũ nĩ ahithũranĩtie ndeto ciĩgiĩ thigithigi iria ciagire hĩndĩ ya thũgũrĩ ya macini ya gũthigana na kũmũrĩka mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na akoiga mũhĩndĩ wĩtagwo Jael Saini atĩ nĩ watũmire kũgĩe na ngucanio gatagatĩ ka mũrehi wa macini ĩno wĩtagwo Mary Wacuka na hihi tũkiuge thirikari, tondũ thirikari nĩyo yabangĩte atĩ ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩgũra macini ta ĩno. Wacuka nĩ Mũkenya wĩikaraga bũrũri-inĩ wa Canada na nĩwe wahetwo wĩra wa ũrehi wa macini ĩno ya ũthigani ĩrĩa kũratuĩka nĩ macini yarĩ ĩgũrwo ciringi mirioni 123. Koguo ũhoro ũyũ nĩ wacokire kũgĩa na ngucanio rĩu nginyagia tũgagĩkinya kũrĩa magoti-inĩ. Maratathi marĩa me kũrĩa igoti-inĩ maroiga atĩ ũyũ Ng'eno nĩ acemanĩtie na Wacuka kũrĩ Novemba 7 mwaka wa 2023 nĩgetha marĩrĩrie ndeto ĩno ya ũgũri wa macini ĩno ya ũthigani. No Ng'eno nĩ aroiga atĩ nĩ atigire mũbango ũcio nĩ tondũ nĩ arorire akĩona atĩ mũbango ũyũ ũngĩarĩ mũgarũ wa watho, na atĩ kũratuĩka ona atigĩte mũbango ũcio onaga atĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nĩ abangire mũcemanio wa Wacuka gũkorwo agĩcemania na mũndũ ũyũ wĩtagwo Jayesh. Wacuka nĩ aroiga atĩ nĩ acokire gũcemania na Jayesh na macemanirie wabici-inĩ yake kũrĩa mwena wa Parklands, na Wacuka nĩ oigaga atĩ aya erĩ nĩ mamwĩrĩte atĩ President William Ruto nĩwe wamatũmĩte nĩgetha makorwo magĩetha macini ya gũthigana mũingĩ, na atĩ macini ĩno nĩ yendaga ĩthondekanio special nĩgetha ĩthondeke mbica na ĩthondeke kĩrũgamo gĩa President William Ruto, ona gũtharia message kana hihi gũgĩtũma message iria irendwo ikorwo igĩtũmwo na message iria itarendwo cia gũkĩrĩra thirikari. Macini ĩno ĩna ũhoti wa gũcitharia. Reke ngũhe kanini ũhoro wa macini ĩno o kidogo tu. Ĩno ngathĩti ĩroiga atĩ macini ya gũthigana mũingĩ wothe, maũndũ marĩa mothe ũreka thimũ-inĩ na maũndũ marĩa mothe ũreka kambiuta magakorwo nĩ mararorwo wega nĩ thirikari. Na macini ĩno nĩ ya kũrũmĩrĩra ndeto ciothe iria Akenya marekĩra nenda-inĩ kana maũndũ mothe megiĩ ũhũthĩri wa thimũ. Macini ĩno yendagwo ĩgatharia kana gũteanĩria maũndũ mothe marĩa me nenda-inĩ marĩa mangĩoneka karĩ ma kũmũrĩka na gũkĩrĩra thirikari. Oho macini ĩno nĩ yendagwo ĩmũrĩke na ĩtũre ĩthiganĩte atongoria a mũng'ethanĩro. Hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩ Raila Odinga na aruna ake nĩ mendaga matuĩke atĩ nĩ mekũmũrĩkwo mathaa me mothe, na ũmũthĩ hihi arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiganwo nĩ macini ta ĩno nĩ Rigathĩ wa Gachagua na aruna ake. Oho ĩno nĩ macini ya kũruta wĩra wĩtagwo psychometric profiling. Psychometric profiling nĩ kuga maũndũ marĩa metagwo ma personality profiling kana kũmũrĩka andũ amwe arĩa marecirĩrio nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ amũrĩke. Koguo ĩno nĩyo macini yendaga kũgũrwo. Wacuka nĩ oigaga atĩ nĩ erirwo atĩ nĩ president ũragũra macini ĩno, no atĩ president amĩgũraga ĩmwe kwa ĩmwe, amĩgũraga kũhĩtũkĩra mũndũ ũyũ ũretwo Jayesh. Gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aheo wĩra. Akĩheo wĩra nake Wacuka nĩ ahanyũkire kũrĩa Amerika akĩheana wĩra wa ũthondeki wa macini ĩno kũrĩ kambuni ĩtagwo Texo, na kũratuĩka ĩno kambuni nayo ĩkĩingĩra wĩra-inĩ wa gũthondeka macini ĩno. Ũririkane yendagwo ĩrĩ macini special, ũguo ti macini yarĩ thoko, nĩ macini yathondekagwo ĩrĩ special, na nĩgetha abithaa ya gĩthirikari rĩu makĩgũre macini ĩno kũratuĩka atĩ nĩ gũkira makirire hĩndĩ ĩrĩa marĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgũra macini ĩno magĩkira, na hihi makĩgũra macini ĩno kũndũ kũngĩ. No nayo kambuni ĩno ya Amerika nĩ yathire igoti-inĩ ĩgĩthitanga Wacuka na na kambuni ĩno ĩkiuga no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhwo hathara tondũ tayari nĩ yarĩkĩtie gũthondeka macini ĩno. Wacuka atwara igoti-inĩ nĩerirwo nĩ igoti rĩa kũrĩa Amerika arĩhe kambuni ĩno ya Amerika ciringi mirioni 123. Ndarĩ na mbeca. Wacuka nĩguo aroiga igoti-inĩ atĩ ahanyũkire akĩendia nyũmba yake yarĩ kũrĩa Ontario, Canada, na aroiga atĩ amĩendirie hathara nĩ ũndũ wa gũteng'erio nĩ igoti. Rĩu nake agacoka bũrũri-inĩ wa Kenya agathitanga ng'eno na mũhĩndĩ ũyũ ũmwe ũretwo Jaesh na PS wa Treasury aroiga nake acokerio hathara ĩrĩa athire nĩ ũndũ wa gũthitangwo kũrĩa Amerika. No atara maũndũ maya mothe arenda gũcokerio ciringi itanyihĩire mirioni 292 ihinda-inĩ rĩu. Rĩu thirikari nĩ ĩrenda yongererwo ciringi birioni 32 atĩ cia mĩbango ĩrĩa ĩrerwo atĩ nĩ mĩbango ya ũgitĩri ĩrĩa ndĩroka na rũgano rũu. No ririkane bengi ya NCBA wahingũra account kũrĩa ũgũkenera account ĩtarĩ na matinio ma o mweri. Tũcoke ndeto ĩno atĩ thirikari nĩ ĩrenda kuongererwo ciringi birioni 32 cia mĩbango ya ũgitĩri. Ici nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra gĩcunjĩ kĩa athad kĩa bajeti ĩrĩa ĩrĩ mbere ya bunge ya birioni 88. Na ũmenye ici nĩ mbeca kũratuĩka atĩ nĩ cia gũthiĩ mĩeri 3 tondũ mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari ũgathira June. Ũguo nĩ mbeca ciringi birioni 32 irendwo cia mĩeri 3 peke yake. Mbeca ici itirerwo nĩ cia kĩhaca no maũndũ ma security ti maũndũ macokaga gũtuĩka atĩ nĩ mekũigwo ũtheri-inĩ. Maũndũ maya maingĩ makoragwo nduma-inĩ, no haha nĩ hakoragwo na guoya atĩ mbeca cia maũndũ mangĩ matarĩ ma security no ihithanio nĩgetha ihimbĩtwo hihi cihĩtũkio ciĩrĩtwo atĩ nĩ maũndũ ma security, tondũ maũndũ ma security matirĩgĩũka gũtarĩrio mũno. No na kũrĩ o ũguo nĩ kũratuĩka NIS atĩ nĩ ĩrenda kuongererwo ciringi birioni 9.8 igũrũ rĩa ciringi birioni 46.4 iria mahetwo. Ũguo makorwo mahetwo ciringi birioni 56.2. DOD nao maroiga mongererwo ciringi birioni 6.8 igũrũ wa ciringi birioni 172.9 iria mahetwo mweri-inĩ wa June. Nao borithi atĩ makorwo makĩongererwo ciringi birioni 6.3 igũrũ rĩa iria mahetwo ciringi birioni 114.9. State House nĩ ĩngĩrerwo yongererwo mbeca nyingĩ, maroiga nĩ mekuongererwo hakuhĩ ciringi birioni 4. Ũririkane budget nĩ mahetwo ĩngĩ, koguo mbeca icio ciothe megũkorwo makĩneo nĩ makĩria ma ciringi birioni 8. Acio makĩongererwo mbeca. Wabici ya controller wa budget nĩ kũnyihĩrio ĩranyihĩrio budget na kũratuĩka nĩ ĩratunywo hakuhĩ ciringi birioni 1. Margaret Nyakango nĩ aroiga ona wĩra wabici-inĩ yake nĩ ũkũrema tondũ gũtirĩ mbeca na gũtarĩ mbeca mekũruta wĩra atĩa. Nyakango aroiga maheirwo ciringi mirioni 704 na mbeca iria mahetwo nĩ ithirĩte, na atĩ kũratuĩka atĩ ona andũ amwe nĩ kuma maroima wĩra nĩ ũndũ wa wabici ĩno nĩ ũndũ wa mĩcara kwaga, atĩ harĩa makinyĩte handũ megũtiga kũruta wĩra maheirwo nuthu ya budget ĩrĩa metĩtie, mbeca nĩ kũnyihĩrio maranyihĩrio. Nyakango aroiga harĩa hakinyĩte matingĩhota kũruta wĩra ona riboti iria makoretwo makĩandĩka maroiga rĩu nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ kwandĩka riboti ta icio. Maũndũ ma training, maũndũ macio mothe matirathiĩ na mbere. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Act 2024 na the Kiambu County